Sawa. Asa weke. Ndio ya wapi? Ila siku hiyo leo. Kama. Ndikaenda VIP. Steve nĩ mũrata witũ mũno na arokire papacĩre nĩ ũndũ wa launch ya Karo ikaga kũrĩa US. Thank you so much for coming. God bless you. Kaje kwaje? Wakiuga. Sawa. Steve. Unataka wewe guest ule mwenye unatokete. Ugo ohe Karo mbeca nyingĩ biũ. Unakuwa rĩngĩ magana manana. Tũrĩkĩte twewe. Na mũgĩbanga na hau tũrĩenda gũteithia. Nyamu, ũgakaũka. Wacha ngĩbanga. Mũrĩega. Tutagwo Nyambura kana Wangari wa Kanyongo tũtũnganaga kũrĩa JCM TV. Mũthenya wa Monday nginyagia Friday thaa 4 na nginya thaa 7 na ndinoka ndĩika Karo nĩ ndarehe Japhetic Enterprise na Pretty Homes koguo nĩngwenda marũgame makũrehere kĩrĩa makũrehera na Japhetic Enterprises na Pretty Homes madilagi na indo ciothe cia mĩako ũngĩenda mahiga na mũthanga na ũyũ nĩwe director wa Japhetic Enterprise. Ũngĩenda mahiga mũthanga ballast vumbi kila kitu no ũkorwo ũgĩkinyĩra Japhetic Enterprise kana Pretty Homes na nĩngwenda director arĩe ndagĩka igĩrĩ. Mwaura, njĩtagwo Jeff Jaffe wa Pretty Homes kana Japhetic Enterprise. Twendagia irio icio igwa, mahiga ma ndarugũ, mĩthanga, kagoto. So, ũngĩtubatara no ũtubuate Facebook at Pretty Homes kana ufuate uniform na Jeff Jaffe, utapata namba zetu hapo. If you're interested, I can give you. Okay. Namba ungenda kuingia na 0710 84 9974 0710 84 9974 na toka mahumu hai kuikomi au hai kutoka yana. Asante sana. Nĩ tũmendete mũno na tũmatĩĩte. Karo ciringi 10,000 na Nyambu nĩ akũhe ciringi 2,000. Nyambu nĩgĩkĩra ngĩonete. Nĩnjaga 10,000. Asante sana. Sami watosu awe ogera kwaria rĩ rĩu ene tũkũmenyire tũmene tũtegeria ngari harĩ Kiambu na kambuni nĩ mũro ĩtagwo Tosu Motors. Karo tikĩria haha na Karo no ndimicirĩe mũnene biũ. Ici nĩ ciringi 10,000 kuma gwĩ Tony wa Tosu Motors. Ciringi 10,000 mũhũrĩre irohĩro wega tafadhali. Nake Samuel mwenye ciringi 5,000 mũhũrĩre ikaruhe kega. Tũrathiĩ tũgĩterekeria ndĩkũmũgia Samuel amenya wĩra ũrĩa tũtĩte nĩ wĩra mũnene. Aya reke ũciarithie aini ũkaimũrĩte mbia kuma kwĩ Don't Stop ciringi 2,000. Asante sana my brother. Kuma kwĩ Jerry Masi ciringi 1,500. Asante sana. Kuma kwĩ Riake na Lea ena igongona mweri wa 10 nĩguo eno 10 kana wakenda mweri wa 10 ena igongona gũkũ Bruce Springs na nĩ atũhe ciringi 1,500 lakini ngũigwĩra tondũ mena mgonjo na nĩ ndetĩkĩra rangi wega. Kuma kwĩ Mĩrĩ Kĩbathi ciringi 1,000 na nĩ akoretwo na mũrwaru baba wakoretwo tekũigwĩra nĩ arahonire kana ona akiwega Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũhona. Na mweri wa 11 mweri 12 ena igongona rĩake rĩa kũraunchi rwĩmbo rwake rwerũ. Ona katoko Judy Masila shiringi 2,000. Asante sana. Mukara katugarura date igana nĩ ndari ndo ndamenya nĩ Riake nĩ rĩa karamu ũcio tagwo Magi shiringi 1,000 na igana rĩmwe nĩ ndamenya igana nĩ rĩa karamu. Asante sana Magi. Ona katagwo Nancy double shiringi 1,000. Asante sana. Ona katagwo Shiko wa OTC shiringi 700. Asante sana. Ona katagwo Sami wa Marcus
Noyo tuthakagira nyimbo nyingi muno ona nyimbo cio mukuire cia karugano nä må iguire rwagamba Mwakas ukamenya ti ũngĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩte onokorwo nĩ akũhe 2,000 ũũ nĩ akũgũra kĩndũ nĩ ũmũcapotaga na njĩra nene mũno njiguaga rwĩmbo rwaku hĩndĩ ciothe rũkiuga Mwakas nyita ũkanyua tũmaĩ tũhiũ wĩ hau ehe 2,200 tũmĩra haha sana nĩ ũkona njĩra 2,200 na 2,200 nĩbanjũkĩrie message ĩyo rĩu mamona itũ ngeithia gĩtũ karo ũyũ atũrĩ wekire backup ya karũgano akũnengera ciringi 2,000 na 100 rĩa karamu wĩyoere hamwe brother kaya kũrathime mũno gaka ona ketagwo Jisan nake Jisan aruta ciringi 1,000 na 100 rĩmwe rĩa karamu wĩyoere hau asante sana our DJ Kuma kwa Kameme TV na kwa mbele baada ya mauta yake kwa beki witu tu na to gutanga na rwari kwa beki na nĩ apa gũkũrehera ciringi 1,000 nĩ ngũmwĩta tũgetanga na gĩkombe gĩkĩ coke DJ na Sandy akũgũrĩra kanyamũ kau ciringi 2,200 hũrĩra Isabiro hĩrwega oye wadakora kan message ngĩwe no hĩkĩce onake korwo MC nũndũ wamenya na tũteithanagia nake mawĩra maya my brother nyendete mũno Alex Kalani ndindagĩrĩrwo nĩ Kalani njugaga Kalani ciringi 1,000 asante sana my brother tũthiĩte kuma kwĩ mũndũ wĩtwo Brandon ũrĩa ũratũbangĩra magongona thikũ ici na arabanga magongona wega mũno ciringi 2,000 na nĩ wĩkĩte ndeko ĩno yothe mũhũrĩre ikano wĩkĩrĩra tafadhali ona akatagwo Linus kana Sudu aimo nĩkĩo roya itũ coki ĩka kũiya itũ Linus gĩgĩtiĩrĩkaga nĩkĩ mũndũ kĩũru Ngai Linus ndũkũrehe kanyamũ kende wele Linus he kanyamũ kende tiga kũiya haya mũici ũcio rĩa kũhe ciringi 5,000 na atũiya etagwo Linus kana Sudu aya nũcio onake etagwo producer TJ na nĩgũkire tene man ciringi 1,000 na 100 rĩa karamu oya wĩyoere hau thank you mũno my brother tunakupenda sana Mrs. Muraya na twĩna ũthoni wao nĩ mweri cigana wa mweri 9 wa 9 tũgathiĩ kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa-inĩ handũ hetagwo Kagumo-inĩ hakuhĩ na wa Rukeni na nĩ arehera mũndũ gwĩtwo Karo ciringi 2,000 mũtikĩmũringĩre ka wĩkenda ũyũ nake nĩ orire ndĩmwĩrĩga tene na nĩ atũrehera ciringi 1,000 Kotarakana esa ofidi ya tele Steve kwa heri Dudu wa mugeni wa ndoa ndio kwa bakwalia dada bakwalia muno adona tumeka na kulia ona mimi mmoja ndio kwa kudia la yeye Steve kama wewe unasikia wa matwini makoragwo kũu atĩ nĩmũne ari ũrĩa ararĩ cikũge na maũndũ kana karĩa kararĩ tarĩkĩrĩ thimũ ĩno our brother haha aranjĩra arenda gwĩkĩrĩra Karo ciringi 90,000 thimũ-inĩ nĩwekĩra kana ũrenda gwĩkĩra
ona ni moyo tani nayo anda okay anda gwikira ciringi 90,000 na sisi ni 60,000 nigetha ciothe ciuke 150 mundu ucio ndabata kuigua wega yukaro mutironi ndete uyu oka wina ngiri tu nice ni sasa nitoka na Mungu twaka na Mungu alafu shika hii nimepatia Mungu hebu upatie hii asa kwa unywa gana kwa kiwe unywa gana kwa niguo leke hapa kiroho asante bayo sokunda beso na mtawa imeni atukatiri ya dia now otka mutukatiri mwanzo wa zakani marugame haha tafadhali atukatiri yothe ari ande huko atukatiri mwanzo wa minorities mutikadi leo muthe ndiramenya nete kuthire utugatiri minorities utugatiri no